Nja wa njera nene ya arume ya Eldoret, mwena wa Kiamunyi kaunti-ini ya Nakuru. Icera-ini riakwa itanya-ini riakwa ria gukinyaniria tabarira ya njera-ini citu muciini umwe mwena uyu. Ndiracemania na mutumia uyu Grace Nyathira uria wina rugano rwa njera ota mundu wi njera. Giikaro kia mwanya nake gwake mucii arambiriria na maithori kuona njera ni mutunyite mwanake wake. Tikejahorere mwana ndi no horoge ni ndi no horoge no ndi ndamajahorere mwana au tu no ihora igi mahoya to ndiro iro horoge sito muno yusiaraje kusinge ndore tiararwa lete ni kuritora rutagoja no Nairobi aturite Kenyatta inyage tuika ikare njera hakuhi na Kenyatta nigetha atwaragwo thibitari mwaka mugima ni kwa mwaka wothe ni kwa turite gathiro kwa mwaka jana ndiraturaga njira yo mara tokero gutire ndawa tugetha mbeca tukagura ndawa cia 2,000 tukera na 2,800 tukagura ona marithiti macio twinamo. Ni rugano rwa kieha kia uria mwanake wake aturaga njera na cira wina githigithanio utatuithekaga. Itikia kana urege, mwanake uyu turerwo uhoro wake kwirikanaga aikirio njera ni andu a family yake thutha wa gukuruhanio na wici oro wira-ini wa family yao. Mutetio ni njera ni tondu mwana wakwa ni aikirio thiini na gugituika ni maiya na gwatuika ni maiya ri ucira ucio ni wathire na mbere na wathi na mbere ri ni ndanyitwa ikio thiini ni ndacokire ngithie na ngikora brother cia muthuri wakwa na tukiaria nao na magikinjira ni thi turamaikirie thiini riu rigikimera ningiuria niki gitumi magituka ni maraire ni ndacokire ngicoka ringi ngimakora ngicoka ngigua ni maikio ni matuirwo yani ni ndathire ngimakora ni ndamakorire tutihotire kwerewana. Mwanake wakwa nie uhoro wa Naivas wandu acio anake athuri acio Naivas ri ni brother cia muthuri wakwa no mbedi metire itha wa ciana ici ni to ni brother cia muthuri wakwa na riu ri muthuri wakwa ni wari mukuru tondu mbere yake no mwiritu umwe na anake yange othe mari thutha wake na mwanake ucio niacokire agithia akiandikwo wira kuu na ndikwo wira ni arutangire ni araturite ndereba ya baba arature ndereba nginya muthenya uria baba akuire agua tigire ndereba na gicoka ikiandikwo wira na gituka ni atwarwo Eldoret. Eldoret ni ndacokire ngigua ni manyitwo maiyite riu mwanake ndamuria akinjira nyima mbithiite ni ndacokire ngimaigua ndakimakorire na twikiaria nao riu uhoro ucio ndwathirire twathi nao manjirire atiriri ucio ni turamuohithirie na tumuohithetie ri ucio baba muthuri wakwa njirire atiriri murwanyi na muthuri wakwa marieri ucio rakuire noyo ateithio turarutire milioni 3 turamuohithia uguo nguga kiugo kiria manjirire kuguo ri ithu ni tumuohithetie na waigua ni ukwenda kuruta muruguo ri uthie kwi uhuru no mwanake wakwa arutaga wira nduka-ini wira wa gucaina indo ikiuma kuria kindu TV kindu firiji na mametha na mati na ite indo iria nene icio nicio kacainaga ha murango-ini ari assistant manager. Riu hau ni hwanyite ni mwakinyite hau uguo gituka ni manyitanire na manager na ucio wari wathito mari atatu kiugire ni kwa irwo mbeca te makiuganga milioni 36 makiuganga ni gituka ni kwa irwo mutu na rori uria nie njiguaga ni uranyita uguo riu ndirakwira uria njiguaga no mwanake ri ni ahota nyakinjiraga atiri nie mamire ndiari thito ngigetha menya indo ni cia irwo tondu gukiri uria uria receiver na uria wikaga ati ile tiguo uria rutaga ikitonya na ikiuma uria koragwo ho. Haya uhoro wa mbeca njira ndikwo manager wa ofisi ndi ndaneo bia gacenjia ndire ndanegerwo mbeca cia muthemba wothe na makiurio makiuga matire manengera aikimuria mbeca ndoneire ku ici ciothe milioni 36
riu ri ni macokire uria mwanake aheire ndiraria ndimura mwanake uria aheire na ciuria irioririe no riria makinyire kuria ri matiarikirwo ati mari undu na umwe makinyire maikitio thiini na magituika ni matuirwo tuki kuma cira cio wambiririo na hakuhi miaka 8 no riu guikio thiini na kuohwo tondu riria aturirwo miaka 11 ri gicokia apiro aca riria manjirie thi kwa Uhuru ri riu giagithire kwa Uhuru ni ndiwe Uhuru ndiwe gwake niku. Cira uyu nyina arauga uturaga wi githiururukanio githeri kuona aria manyitirwo hamwe na mwanake uyu ni marekereirio. Ni ndimukanagira ati ndaiyite no ni nyendaga merugame tondu mane kihoto mae kihoto tondu manjirire twaruta milioni 3 tumuhithi ona no igweruo akinjira na njira mbere ya ciana ciakwa ndiari nyika twaina na muiritu wakwa na muiritu wakwa onge na muiritu wakwa onge njigite bodi muno ngaiga bodi ona taru ni njigite ona taru twa ona cio igirwo ri ndindagira taito tora oko cio ohe ekiri thii niguo ngiuragia kirangori atiriri ona korofi iyo no mbeca ri ndamenya andu uria Ngai amarathimite ri manduriria mwana thiini biu ona korwo no kihoto ri ithe na ithe matiara ubatie matoe ona kindu ijuvaga ruo nyenye ndimetagia kindu ndari ni mbere ona kono makwira maikare hau ni mamakaga ni ni tondu nyendie kindu metagia njigwa gura kaigwa ne kuhene hai ona kuigwa ne kuhene ni guikara ugo na Ngai. Hihi mwanake waku agaga kurekererio niki hihi? Wa mbere mwana ni wao na mwana ona ko ni thina ri na guo ri ni mangiamurutire thiini ona ko no kuraga no raganite ni mangiamenyire kuraga na kukumite ati tondu matire mundu ungi mageta baba ona gutire mundu ungi mageta iwe ni ndiugaga ndaihite ni agekania na kandu gake no undu munene ni atiriri mwana ni wao tungitua kuga tungiuga ni wao ithe ti wake thiini wa brother cia muthuri wakwa ciothe ri ithe ciana ici ti ciao umuthu ingitua kwendia mwana ri no njage kumeta gitukinya ndimete makamethia mwana wao nie tondu ni ciana ciakwa ungite kuraciria guku ndie ndaitikira ona muthenya ona umwe toikara na hau thi nie ndacirio matariho moka nginya guku na makanya na makanyo oigu gutiri ndu maragia ona ta hindi yo juice mokite manjirire atiri ona ria tore gwaku ri ciro haririo rwario riko nyinyi no gatare mathara tondu na korwo reke ngurie tondu mwana wa muru wa nyukati waku umuthi uyu ri ona korwo ni kugia thina kana kugira ha ni wa utheti waku ungikiohithia mwana wa muru wa nyokwate tondu tondu wacio ni uria watukaga ni enderio muturia ni arekirie kurekio ri we oheirwo ki akoragwo thiini nundu wake oheirwo ki ohoke ukia mutuniki mwana korwo na ngucanio cia gifamiri hihi korwo nicio ciacungereirie mwanake waku ekore hatikaini ya guikio njera. Ni ndirenda gukwira atiriri ni tutiri twacira na andu acio na tutiri twamenana na ni ndimendete na tutiri twamenana ona tondu nyi guka gwakwa ndakorie me primary ona mangikwira hau na nyina muthuri wakwa akua ndie mundu ndahe thina wakwa ndurite na mathina makwa na ndurite na wira wakwa wa moko makwa nginya ndirarera ciana ciakwa nginya ire igana nyi wa mbere ndingitetera mundu no ni atiriri manager uria wa mundu wa wanyitirwo ati nyenderio muturi ni arekirio uria wa twikaga ni wa wenderio muturi na rori no igua ni arekirio haya manager uria wari kuo ri agituka ndari kuo nake akirekio mokare njithu kundu kuu guturaga nake thukuri ciro cio ngi wake rurathira uyu wakwa guturaga na macira meri. Ni ciugo iriku ungira mwanake waku ari njera oro ndumwe nacio makuruhanire na cira ucio? Naifasi ni cia baba ithe wa muthuri wakwa na muthuri wakwa ni wari mukuru no muthuri wakwa ni ngimuhikira ri ndonaga wega ituge ndonaga tondu ona thia na mukwanju no anyita riu na riu ri nacokire aikwa mwaka wa 91 no ni ciana ciakwa ri ni horo wa ciana ndingiaria tondu horo wa ciana ni mathia na makimahe wira ni ona mahe wira gukua mirigo ndiuragia tondu maturite makuite mirigo no ni ndiuragia na baba ni wona ndatuire gwaka nyumba no gita mahiga rori 3 ngira mwanake ucio mohithirie mwanake wakwa ngimwira atiriri ndirenda gwaka mutikeheo na mirango
nĩ mekire gĩtĩo tondũ manjĩrire atĩrĩrĩ nĩ ũitĩte rori cigana ngĩmera nĩ 3 makĩnjũria nĩ tũkagwakĩra acokire magĩũka makĩnjakĩra nyũmba ĩno baba ĩmwe ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ mũkuha gĩa na kũhera na kũrekera andũ acio no mumera nĩ ũmarekeire ona kũrĩa guothe ũgerete na ndwarire yothe ũkoretwo nayo nĩ marekeire tondũ ngĩcigua cia Ngai rauga andũ arĩa matarekanagĩra ti a Ngai no nĩ ndĩroria atĩrĩrĩ Ngai agũteithie kĩhoto kĩoneke akoragwo njera ĩrĩ ndorete gũkwĩra atĩrĩrĩ ithe wa mũkua wa ithira niĩ wa mbere nĩ ngũrekeire na nĩ ndĩragũthaitha wohore mwana wakwa na ngwĩre mwana ũcio nĩ waku niĩ ti wakwa nĩ waku tondũ na korwo no gũkua ndakuire mwana ũcio gũtirĩ rĩtwa rĩu rĩgathama mwana ũcio etagwo mũkuha na nĩwe ũtuĩtwo baba na nĩ mwanake waku nĩ ũmwĩtaga mũkuha koguo gũtirĩ mũkuha na mũkuha icio nĩ ciana ciaku na gũtirĩ hĩndĩ makona ithe ũngĩtiga we gũthũke kona kwagĩre ũcio nowe mũrũguo. Arauga njera nĩkuo kũndũ kũrĩa kũritũ mũno mũndũ angĩerekera. Nĩ njiguaga kĩeha kĩingĩ mũno ona kũrĩra kũnene njugaga kaba thĩna tondũ mwana ũcio nĩ wakwa mũkũrũ na nĩwe tũngĩteithanagia nake maũndũ gũkũ. Nĩ njiguaga ruo tondũ tuonateithania na mwana ũcio ona aya rĩrĩa mwana ũcio twĩ nake aya matithakagĩra ona gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwaria ũndũ wa gũkũ kana mũndũ athake koguo nĩ akoragwo andũgamĩrĩire. Nĩ njiguaga ruo na nĩ njĩraga Ngai aririkane mũndũ wothe wĩ njera tondũ nĩ njiguaga ruo runene. Nĩ thiaga no rĩu ndiĩrĩkĩte no Nairobi nĩ ndĩrathiĩte nĩ ndĩrĩte mũno Nairobi tondũ nĩ aratũire akĩtwo operation maita merĩ Nairobi ona rĩngĩ tũgũthiĩ tũgakora rĩngĩ nĩ kuoya roya nĩ roja akaigwo nja akanĩkwo agacoka agacokio nyũmba agacoka ningĩ akarutwo hau agacoka ningĩ agacokio nyũmba ningĩ akarutwo. Rĩu ona wathiĩ kũu no kaigua ngoro yaku ndĩrenda gũtonya kũndũ kũu nĩ ruo. Mũndũ warĩ wa assistant manager na niĩ ndakũra mũthenya wa mũthĩ mwana ũcio na tondũ tucana icio ciake ciarũgamire cukuru nĩ mũtumia ũcio thomithagia nĩguo ndakĩũragia atĩrĩ mbeca ciake irĩ nyingĩ ũrĩ na ndakĩra agĩthomithia ciana ici ciake kwega na ciana ciakwa nĩ ndĩciĩraga ndĩmeraga rekei ndĩmwĩre tondũ na mũrũ wake wakwa aigua ũhoro wa mũrũ wa nyina gũtigatigire wĩra wa mũnyĩi wake Uganda augire ndangĩenda wĩra ũcio rĩngĩ na agĩtiga wake Uganda ndarutaga nĩ ũndũ athire akĩona mũrũ wa nyina ũrahana. Njĩtagwo Simon Kibe. Mbeca na mũndũ rĩ gwĩciama na iwo na ti atĩ nĩ mũndũ mawanagia kũu reke tuge no ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ndingĩenda kuga no maiywo na ndingĩenda maiywo niĩ ona mangĩaga kũhe ndingĩona maiywo ndingĩmeciria meciria moru na ndingĩtĩkĩra mbere ya Ngai. Na ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ.